Ceceni nene ya bũrũri ya gĩthomo kĩa mwanya Kise nĩkuo magana ma andũ arĩa marĩ na mawathe hamwe na arori ao magomanĩte igongona-inĩ rĩa mũthenya wa mabũrũri wa arĩa marĩ na wathe. Ona gũtuĩka ta bũrũri nĩ tũtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe, nĩ kũrabatarania kwararamia mĩhang'o ya kũmakinyĩra matũũra-inĩ kũndũ gũtiganĩte na kũmamenyithia ũrĩa mangĩteithĩka. And people are coming out, but there is still much to be done in this country for creating awareness, for making it possible for all parents to be aware of what can be done to their children, what can be done to them themselves. Wagi wa kuona na ũhũthũ indo cia kũmateithĩrĩria gũtwarithia mĩtũrĩre yao nĩ mũhĩnga mũnene. Ceceni ĩno ya Kise kiuga thirikari ĩngĩmanyitĩrĩra no mahote gũthondeka indo ici na kũhũthia thogora wacio. Somebody who is deaf, you may not require even an interpreter. That person is engaged that is able to communicate without any interpreter with him. So this engagement becomes very critical in making it possible. I'm saying making it possible for them who have disabilities to do day-to-day cause not any problem. Thirikari ũnyitanĩri na anyiti itemi angĩ nĩ magĩthĩkĩte ũtungata wa gũthũrima mwana kuma oro aciarwo nĩguo gũkũrana kana arĩ na wathe o wothe. Our healthcare workers have the capacity across the 47 counties to begin screening for disabilities early. We have what we call disability assessment committees. These two have been empowered to screen for disabilities and they're able to link the children and adults who are identified to the services that they need. Right now, SHA is catering for every cost for assessment, physiotherapy, and none of them is paying anything. They are paying 100% assessment cost and also services for people with disability. Kise maugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mwanya wa gwetha kĩrĩa kĩratũma ciana nyingĩ thikũ ici ciarwo na thĩna wa autism. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kise nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa indo kĩhĩri cia gũthomithia na gũteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe arĩa mokaga gwetha motungata gũkũ kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Clinton kĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.